Githagathago nĩ kĩreyumĩririe kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House mwena wa Kilimani hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanagio nĩ rũhonge rwa NACADA kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Githagathago gĩkĩ kĩreyumĩririe mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ rĩrĩa maabitha borithi maraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ hamwe na maabitha NACADA oro ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro, na rĩrĩa arangĩri a kĩrabu gĩkĩ maronire andĩki a mohoro marambĩrĩria kũmatharĩkĩra na marathũkangia indo ciao cia wĩra. Andĩki na mohoro nĩo maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri aya na kahiũ, na rĩrĩa maabitha borithi maraingĩrĩire ndeto ĩno, arangĩri aya marethara na maracenjia nguo ciao cia wĩra na kwĩhitha cioro-inĩ cia kĩrabu gĩkĩ nĩguo matigaikio ngono. No matirarĩ na mũnyaka amu nĩ mararutũrũrirwo kũrĩa marehithĩte. NACADA maratabanagia mũngũrũrio ũyũ kuona kĩrabu-inĩ gĩkĩ andũ makoretwo makĩgucia shisha ĩrĩa nĩ mũgarũ na gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa NACADA marekereirie nĩ atĩ hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ nyũngũ 30 iria ihũthĩkaga harĩ kũgucia shisha nĩ irahithũkirio, na oho andũ 21 maraikio ngono arĩa rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa metereire gũkinyio igoti-inĩ. We pumped into one of the joints or a pub which operates as a shisha joint. We managed to make an entry, and in the process scaffolding ensued, whereby we managed to gain entry and netted several shisha bongs. Ndũmĩrĩri-inĩ yao NACADA nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ĩno na kuga gũtirĩ abitha wothe wa thirikari ona kana andĩki a mohoro mabatie gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ rĩrĩa mararuta wĩra wao, gũkũ magĩtĩtĩrithia atĩ bara ya kũhĩtana na njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa ciothe cia kũrebia ndĩgũtiganwo nayo. And they managed to arrest those operators and the ones who are causing fracas by roughing up the officers and the journalists. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Kĩrabu gĩkĩ kĩrerĩkana nĩ kĩa mũteti ũmwe gũkũ Nairobi, na hĩndĩ ya birigiceni ĩno kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmĩrũgamia kuma wabici-inĩ ĩmwe nene ya thirikari. Mũkana wa wendia, ũhũthĩri na ũgathĩrĩria wa shisha wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2017, no ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere irabu-inĩ hatarĩ kwĩhitha o guothe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.